aria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai ni Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma Ruci-Ini o muthenya Monday nginya Friday. Don't
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Ndiu kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-ini ma ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Twithini wa kigongona giki gia Theophilus TV, twithini wotungata-ini uyu wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, mahoya-ini ma ruci-ini. Twi moko-ini maku Mwathani, wigocithie na ithuĩ o uria ukwenda. Wigocithie na ithuĩ ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni twanyiha muno ruci-ini ruru Ngai tugikwambararia, tugomanite na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Tugomanite ruci-ini ruru nigetha tukwire wi muthingu na wi mutheru. Tugomanite ruci-ini ruru nigetha tukwire wi mwagiriru Mwathani. Tukimenyaga thina tutietura na tutimikara muno, no thiku na mathaa na miaka na mieri irio gutuhe twi thiini wa kigongona-ini giki reke tukugocithie na tugutithie. Reke tukwambararithie ni tondu ni uri hinya muingi munene wa nene. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwarahura muthamaki wa thamaki. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwihokera mahinda maya ona ithaa riri. Twagucokeria ngatho ni tondu muthenya uyu twawiga moko-ini maku. Jehova, tunyihite muno na tugikwambararia na tugigutia na tugigukumia. Wi Ngai witu na wi mwihokeku maundu-ini mothe. Wi Ngai witu na ni uri tha na ni uri hinya muingi. Theria meciria maitu ona ngoro citu ona mĩĩrĩ ĩno itu. Jehova, ni twakuinamirira muno na ni twagutia muno. Ni twagutugiria muno na ni twakwenda muno Ngai kigongona kiama. Twaguthaitha witikire gukorwo uri hamwe na ithuĩ. Kiumia giki ni utwaranite na ithuĩ na ni utumenyereire na ni utugitirite. Mweri uyu Ngai kigongona kiama ni utumenyerete ugaturiira na ugatugitira. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni ututigithukanitie na ikuũ cia mĩthemba yothe, ugatutigithukania na ikuũ cia kiroho ona cia kimwiri. Ni ututigithukanitie na mĩrimũ na mathĩna mangĩ maingĩ. Ni utugitirite na ugatuhe ugitiri mwega uria umanite na kuriwe. Jesu mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno turogutia, turotura tukwambararĩtie na tukunenehetie muno. Ni wega Jesu mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno. Ni thengio ni tondu wa ũhotani waku. Ni thengio ni tondu wa hinya waku. Ni thengio ni tondu wa ũtorania waku. Ni thengio ni tondu wa ũtheru na ũthingu waku. Ni twakunenehia Jesu mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno, wi utacenjagia na utagarũrũkaga. Ndaria kirathimo igũrũ ria kigongona giki ruci-ini ruru, ndagitheria na ndakiamũra na mwaki wa Roho Mutheru. Na ndetikia ũtorania wa Ngai uri hamwe na ithuĩ. Ndaria kirathimo igũrũ ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge, aria tugomanite nao ihinda-ini riri na ithaa riri. Muthamaki, ruthiriria wone atumia aya ni merutanagiria. Ruthiriria wone athuri aya ni merutanagiria. Ruthiriria wone anake na airitu aya ni merutanagiria gukorwo mari kigongona-ini o mathaa na mahinda maria magiriire. No riu Ngai kigongona kia matu-ini, hinya waku reke wonekane igũrũ riao. Utorania waku reke wonekane igũrũ riao. O haria mundu ari ndahatheria na ndahamũra na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno. Ndatigithukania andu aya na maroho moru maria mamarigicagiria na maria mamathiũrũrũkagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngetikia ũtorania waku ni ũkuonekana igũrũ ria athuri aya
na atumia na anake na airĩtu. Ngetĩkia ũtorania waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkuonekana, hinya waku nĩ ũkuonekana, ũhoti waku nĩ ũkuonekana. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, reke ũthingu waku ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ, we ũramethũrire tũtembe ũtarĩ na guoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We ũinamagĩrĩrwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkagocwo na ũgatĩo na ũgakumio, na gũtirĩ ũngĩkinya harĩ ithe Ngai atagereire harĩwe. Nĩtũĩ wĩra waku nĩ warĩkirie gũkũ mũhuro wa riũa wa kũruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩrĩ na hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ igongona rĩa thakame, igongona rĩa gũtuohora, igongona rĩa gũtũtheria, igongona rĩa gũtwamũra na igongona rĩa gũtũnyitithania na ithe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ igongona rĩrĩ hinya ũrarutire na rĩretĩkĩrĩka rĩa gũtigithũkania mwĩrĩ ũyũ na thĩ ĩno, mũthamaki wa thamaki, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩregwatĩire mwĩrĩ ũyũ na mwĩrĩ ũyũ ũkegwatĩra thĩ ĩno. No thutha wa igongona rĩrĩa ũrarutire haragĩa ngapu gatagatĩ-inĩ ga thĩ na mũndũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa mawĩra maitũ marĩa ũtũhete, marĩa tũrutaga o mũthenya o mũthenya, marĩ biacara ona marĩ mawĩra ma kwandĩkwo. Mawĩra maya twamaiga moko-inĩ maku, mangĩ nĩ matuĩkĩte ruo na angĩ magatuĩka mũrigo, na nomo kĩrathimo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũtũũro-inĩ witũ. Mangĩ nĩ matuĩkĩte gĩkeno, angĩ nĩ marutaga mawĩra mao makenete, matagereirio werũ-inĩ na matagereirio gwati-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maya mothe wĩgocithagia namo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria ũtũhete cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona iria andũ maigĩte biacara ciao mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngetĩkia ũtorania waku nĩ ũkuonekana biacara-inĩ ici, ngetĩkia ũtorania waku nĩ ũkuonekana mawĩra-inĩ maya. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ mawĩra mao kũgũa, Ngai maririkanie nĩ kuoyanagwo rĩngĩ, maririkanie nĩ ũtoranagĩria andũ aku. We nowe warekete Ayubu athire na indo ciake cia thakame igĩthira, niwe warekete mĩgũnda yake hukia irio na magetha, niwe warekete ngano yage mĩgũnda-inĩ yake, niwe watũmĩte mbũri na ng'ombe ciake ciothe ithire. No nowe Ngai watũmĩte indo ici ciothe cia Ayubu ihuke, no niwe wacicokirie moko-inĩ make. We nowe Ngai wamũcokeirie kĩndũ na kĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maruo marĩa ndungata ici iragerera thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ matarĩ na rũgũrũ kana na itherero, nĩ tondũ wa kũrigwo megwĩka atĩa, nĩ biacara ciao kũhuka na gũthira, nĩ mawĩra mao kũhuka na gũthira. Jehova, we nĩwe Ngai wa Ayubu, nĩwe woyanaga hĩndĩ ĩngĩ na nĩwe ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Ngai tũtingĩtoria na tũtingĩhota tũngĩgererio ruo-inĩ ta rũrĩa Ayubu agereirio. Togũkorwo aingĩ itũ no tũkũrume na no tũkuorote. Nĩ twahoya ũgitĩre meciria maitũ na ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mũthamaki wa thamaki. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa mathĩ ĩno ĩtuorote kana ĩtũthekerere. Ndũkareke arĩa twĩtanĩtio nao matune thimo mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ roho wa ũiru nĩ ũingĩhĩte thĩ ĩno, nĩ njũĩ roho wa ũiru wĩ mĩciĩ-inĩ itũ, na rĩu Ngai roho ũyũ nowe ũngĩhota kũũkũma na kũũthengia, tondũ ũiru nĩ ũrĩ kĩũnũhu, ũiru nĩ ũciaraga kũũragana, ũiru nĩ ũciaraga gũthũkangia. No rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotĩo na rĩrokumio. Arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũiru na ithuĩ me moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Tũhotanĩre, tũrũwĩrĩre, tũiguĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtĩkia wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana na hinya waku nĩ ũkuonekana. Ngĩtĩkia ũtorania waku nĩ ũkuonekana Ngai, na nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Matũũra-inĩ marĩa tũrĩ matũũra matiganĩte thĩinĩ wa matũũra bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya,
ona matura maria andu aku mari thiini wa mabururi ma nanja. Jehova me moko-ini maku. Reithia athuri aya no mamenyerere, reithia atumia aya no mamenyerere, reithia anake aya na iritu ona ciana nyinyi no mamenyerere, ni tondu wi Ngai mwihokeku na ni tondu wi Ngai muigua tha. Tukiambiriria tungata witu muthenya wa umuthi, itikira kwambaniriria hamwe na ithui, itikira gutuiguirira tha, utheretie meciria maitu na ngoro citu, utheretie nginya miri ino itu. Ino Ngai kigongona kia matu-ini ihagia, ino ikaga maundu me magigi matakugocithagia. Twi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma, twi moko-ini maku we uyuritwo ni tha na utugi, ritwa riaku rirotugira. Ndario tugi waku iguru ria andu aku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu akurathime na kuiguirire tha thiini wa thi ya kiroho ni kuri na ruo na kigiriko kinene, no Ngai ni arahotanira andu aria mari ake. Ngai ni ararwirira aria mari ngwataniro hamwe nake, na tondu ithui ti kuringiririo turingiriirio uhonokio-ini, na tondu ithui Ngai witu ni atwihokeire uhonokio wake, ni egutuhonokia kuri uru wothe wa saitani. Ngai arokuhonokia na akumenyerere kuri ugwati wothe. Ngai arogutigithukania na mitino yothe ya saitani, mitino yothe ya daimono, iri mitino ya barabara, iri mitino ya mirimu. Ngai witu agutigithukanie nayo. Ari othe mari na ruo na ari othe mari na thina wa mwiri, aria mekitwo operation, aria mari na cuma miri, Ngai witu aromuohora na aromuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ari othe mari na maithori ruci-ini ruru na ndagika-ini no na ithaa riri, Ngai witu amuririkane na amwike wega. Mukayo wa mwana agikaira nyina, nyina iguaga ari kuraihu. Ngai witu ni iguite kiriro na mukayo wanyu na akaigua gukaya na guthaithana gwitu. Jehova arokuohora giti-ini kiu wikarite ni tondu wa ruo, gitanda-ini kiu ukomete ni tondu wa mathina. Ngai witu arokuririkana na agutoranirie. Muiritu uyu waku urwarite, mwanake uyu waku urwarite, muthuri uyu waku urwarite, muiritu kana mutumia uyu waku urwarite, ndukaigue wina thina. Kwina hinya ruci-ini ruru uramuruta gitanda-ini kiu, uramuruta ruo-ini ruu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni tondu ni mwihokeku na ni muthingu. Ngai witu ni tondu ni ari tha na ni ari hinya muingi. Ndohora mwana wothe urwarite, utumite aciari magie na kieha thiini wa ritwa ria Jesu. Ndohora muciari wothe urwarite, utumite ciana igie na kieha na kinyaririko thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndohora ciana citu kuria ciohetwo ni daimono, ona kuria ciana ikirio maroho ma depression, ona kuria ciana ikirio maroho ma kwirigwo na kwimenya. Ndohora ciana citu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri na muthuri utarahota gukira haria ari ni tondu wa ruo rwa mwiri, ni tondu wa kunangwo mahindi ni daimono. Ngai witu ni acokanagia mwiri uria utari. Ngai witu ni acokanagia mwiri na ni ahonanagia. Itikia kuhona ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mutumia uyu wi hau giti-ini no ri gitanda-ini, we urathikiriria na uraindorera, amukira hinya wa kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, utorania wa Ngai witu urokorwo ri iguru riaku, hinya wa Ngai witu urokorwo ri iguru riaku. Kuri muraika wa Ngai uguikarire herere-ini, na niwe wina kirathimo ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. No cio niwe Ngai erekeirie iguru ria nyumba yaku, niwe Ngai erekeirie iguru wa gitanda kiu, akugitire na akurire nduri ugwati ukuona thiini wa ritwa ria Jesu. Ruci-ini ruru ariu na ari ithe witu, turarugamia roho wothe wa ikuo cia mitino ya barabara, cia mirimu ya kuma kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mitino yothe thagathagitwo ni daimono, magongona mothe marutitwo ni tondu wa mitino eno. Jehova Jire, Ngai mutura muoyo, Ngai mwihokeku, Ngai muthingu na Ngai muigua tha, Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga. Mitino yothe haririirio ruci-ini ruru ni saitani na andu ake, na ikahariririo tuburi-ini, ikahariririo nyumba-ini cia uhoi wa mihianano. Ngai ta uria uturaga muoyo na ta uria uikarire giti gia uthingu na gia utheru, ndatigithukania athuri aya na mitino ya barabara, ndatigithukania atumia aya na mitino ya barabara, anake aya na airitu ndamatigithukania na mitino ya barabara, ona ciana nyinyi thiini wa ritwa ria Jesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno,
ona ni ndetigithukanetie na uru wothe wa Saitani na ngetigithukania na ikuo ciothe cia ndaimono ngetigithukania na mibango yothe ya Saitani ngeyohithania na uthamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utungata uria Ngai uhete reke ukinyirire thino no kinyirire andu aria mari aku thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo mohorwo na aria mari ruo-ini moime ruo-ini aria mari menyamaro-ini moime menyamaro-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hitha muoyo wakwa na thakame ya Jesu Kristo hitha mwiri uyu wakwa na thakame ya Jesu Kristo ni tondu wotorania waku Mwathani na undeithie Ngai kigongona kiama kuruta wira uyu kuringana na uria unjihokeire thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku iguru ria we muthuri uyu Ngai witu ni mwihokeku iguru ria we mutumia uyu Ngai witu ni mwihokeku iguru ria mwanake na muiritu na mwana munyinyi we otaraigwa mwiri wega we oraigwa wina ruo we oraigwa wina mathina maingi Ngai witu ni akuhonetie thiini wa ritwa ria Jesu twarugamia maroho mothe maria moimete kusimu maria moimete rungu rwa iria maria moimete tuburi-ini merekeirio kuri andu a Ngai ndamakania na ndamacina na mwaki wa Roho Mutheru na ndamacokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru utorania wa Ngai witu ni ukuonekana iguru riaku hinya wa Ngai witu ni ukuonekana iguru riaku ndagutigithukania na ikuo cia mithemba yothe twetigithukania na ikuo cia mithemba yothe twetigithukania na mitino na mikosi yothe ya Saitani tweyohithania no thamaki wa Ithe Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga utorania wa Ngai witu uronekana iguru ritu hinya wa Ngai witu uronekana iguru ritu uthamaki wa Ngai witu uria utangimenyeka uria utariĩ niguo uri iguru ritu ndagika-ini no na ithaa riri we mutumia uyu we muthuri uyu iganwo ni wega wa Ngai we mwanake uyu we muiritu uyu iganwo ni wega wa Ngai utorania wa Ngai witu urogia iguru riaku hinya wa Ngai witu urogia iguru riaku uthamaki wa Ngai witu urogia iguru riaku no torania uyu Ngai aragutoraniria naguo nigetha mutirithie no mugocithie no mutungate thiini wa ritwa ria Jesu ruo ruru thiini wa ngoro yaku na meciria-ini maku Jehova arokwehereria Jehova arogutigithakania na uru wothe waku makusimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova arotigithukania ciana ciaku na ikuo cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu ndagwitiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru ndagwitiria ruirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Saitani thikiriria ni tondu ni uri matuna ni uiguaga mibango iria ukubangite muthenya wa umuthi ni ndamibangura ndi kigongona-ini kia Ngai ndeithitio ni Utatu Mutheru na hetwo hinya wa kumomora magongona mothe ma ndaimono ni kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka ni hetwo hinya na wathani wa gwatha ndaimono icoke kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru utorania wa Ngai witu ni ukuonekana hinya wa Ngai witu ni ukuonekana uthamaki wa Ngai witu ni ukuonekana ndaimono ikiendaga na itekwenda Saitani thikiriria ni tondu ni uri matuna ni uiguaga mibango iria ukubangiire andu a Ngai mibango iria ugutubangiire rucini rwa muthenya wa umuthi yothe ni ndamibangura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru mibango iria ukubangire ni ndamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mitino yothe iria ukubangire no ukubangire andu aya yothe ni ndamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki uru uria wothe ukwerekagiria na kuri ithuĩ ututungĩirie matura-ini mĩciĩ-ini ona cikaro-ini citu cia mawĩra ni ndauharagania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru aria moimagarĩte magathie gwaka imamo ciohoi wa mihianano na gwaka igongona ciohoi wa mihianano ni tondu wa roho wa uiru wa irathimo citu toria Ngai aturaga muoyo gutiramakania ni amoimagarĩte kana ni aria mahikite kwanyu kana ni aria mahikitio kwanyu igongona ciohoi wa mihianano twasimomora rucini ruru rwa muthenya wa umuthi na twaciagithia hinya na twaciagithio utorania na wa kigongona kimwe tu kiria kironekire gia kugurara kwa mbari ya Jusufu mutharaba iguru muthenya barigici ritwa ria Ngai witu rirotugira muno mahinya mothe na mothamaki mothe maduma mahinya mogo na uraguri na Kalidei mothe maroharaganio ni thakame ya Jesu Kristo na nitumaharaganitie na mwaki wa Roho Mutheru tugetikia ruirigo ruria turi thiini waruo ni rwa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai
Ngai uria wi iguru muno maroho ma thina mari uhuragwo namo maroho ma uiru mari uhuragwo namo maroho ma mathina mari njikagirio na mari uikagirio mothe twamacokia kuria moimite thina wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uthamaki wa Ngai witu uria tamenyekaga uria utarie na uria uhana niguo uri iguru ritu ruci-ini ruru thina wa ritwa ria Jesu ndagutigithukania na uru wothe wathiriirio kuri we ndagutigithukania na mbara ciothe iria ciathiriirio kuri we ndagutigithukania na ikuo cia mithemba yothe iria ciathiriirio kuri we mitino yothe iria yathiriirio kuri we ndagutigithukania nayo thina wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wewe na ruo rwa ndaigirira guoko nda-ini yaku ndeyo ni ndamiohora thina wa ritwa ria Jesu wewe na ruo rwa maguru igirira guoko maguru-ini maku maguru macio ni ndamohora na ndaria mahona thina wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wewe na mundu wa ICU abararia guoko gwaku ndoiga andu acio moime macini-ini ruci-ini ruru thina wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we urwaritie muciari hari uri abararia guoko gwaku na kuria muciari waku ari kana wambararia moko maku na kuria murwaru waku ari ndaria kuhona ruci-ini ruru ndeithitio ni Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njetikitie roho wa kuohorana uri hamwe na ithuĩ roho wa kuhonania uri hamwe na ithuĩ roho wa gukania gikuo gicoke kuria kiumite uri hamwe na ithuĩ Jehova we mwihokeku na we muthingu Jehova we muigua tha na we mutorania tutoranirie uru uyu saitani athiriirie na kuri ithuĩ turwirire mbara ici na mitino ino tuikeirio thina wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utorania wa Ngai witu uri hamwe na ithuĩ thina wa ritwa ria Jesu witu hinya wa Ngai witu uronekana iguru riaku hinya wa Ngai witu urogia iguru riaku kuohorwo kurogo kinyirira ndagika-ini na ithaa riri ndwitigwo na thutha ni kigongona kia Ngai ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi kiria gitumaga andu moime ukombo-ini ukombo-ini wothe wi thiini waguo wa mirimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni woima ukombo-ini ucio nduri witaga murimu wakwa hindi ingi ni murimu wa daimono na ni wathira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wi urorete gwikwo operation tondu wa fibroids thikiriria ndagika-ini na ithaa riri Ngai arocihuithia na arokwehereria murimu uyu wi thoni wa kuraga thakame muthenya na utuku ritwa ria Ngai witu rirotugira wi muohore mutumia uyu wi muohore muiritu uyu wi uthinikite kwa ihinda iraihu hinya wa kuohorana na wa Jesu witu no toranio uri naguo ni wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwiri ucio waku ni ndawamura ruci-ini ruru na ndautua hekalu ya Ngai na hekalu ya Ngai ndiri giko gia thakame hekalu ya Ngai ndiri giko kia mirimu hekalu ya Ngai ndiri giko kia ruo hekalu ya Ngai ni theru tondu nikuo Ngai aikaraga Ngai arokuohora na gutoranirie Ngai uyu arokuonekanira muthenya na utuku uri wataukwo ni ihinda riria turi thiini wario wamukire kiria gituraga wamukire kiria wiririirie na kiria gituraga gikuohete ukirekie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwana wa Ngai uria wi iguru muno uthamaki uria Jesu arathamaka niguo aturite athamakite niguo ndarekereria iguru riaku hinya wa gutorania wi iguru riaku hinya wa kuohorana wi iguru riaku hinya wa kuhotanirwo wi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki Jesu uria turaria uhoro wake ni Jesu mwana wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai uria tatoragio ni mirimu uria tatoragio ni ikuo uria tatoragio ni mbara cia muthemba ona uriku Ngai uyu arokuririkana Jesu mwana wa Ngai arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu hinya wa gutorania wi iguru riaku hinya wa kuohorwo wi iguru riaku wi muohore ruci-ini ruru wi mutherie ruci-ini ruru wi mwamure ruci-ini ruru wi mutigithukanie na mitino ya daimono wi mutigithukanie na mirimu ya saitani wi mutigithukanie na cioho ciothe cia daimono Ngai witu ni aturirikanite na turirikanire kigongona-ini giki
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno toranĩria mĩrĩ ĩno Mwathani nĩgetha ĩkũgocithie toranĩria meciria maitũ Mwathani tũtũre tũgwĩcirĩtie toranĩria ngoro ici citũ Baba tũtũre tũthugundĩte maũndũ mega o marĩa moimanĩte na kũrĩ we athuri aya nĩ mohorwo atumia aya nĩ mohorwo anake aya nĩ mohorwo airĩtu na ciana nyinyi nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoiga ndũgũkua rũcinĩ rũrũ nĩ mĩtino ya barabara ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara ndakuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wĩ mũrathime we wĩ muohore na we wĩ mũteithie nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie Ngai wĩonanie mũrĩithi mwega wĩgocithie Jesu Kristo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ igũrũ rĩa andũ aya o harĩa mũndũ arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ũtugi na wega wa Ngai ũmũigane thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu tiga kũrwo nĩ hinya tiga kwaga thayũ tiga kwaga gĩkeno arahoka na uge Jesu nĩ mũrĩithi arahoka na uge Jesu nĩ atoranagia arahoka na uge Jesu nĩ ahonanagia arahoka na uge Jesu nĩ ohoranaga tondũ nĩ akuohora mĩnyororo yothe ya ndaimono nĩ wohorwo go-inĩ wa kĩhumo gĩaku nĩ wohorwo rogi-inĩ wa kĩhumo gĩaku nĩ wohorwo rogi-inĩ wa arĩa mahikĩte kwanyu na arĩa mahikanĩtie kwanyu nĩ wohorwo cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũtigithũkania na ũru wothe ũtũraga wathĩrĩirio kũrĩ we ũru wothe ũtũraga wonereirio gwaku mũciĩ nĩ ndaũhũndũra na kũrĩa umaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we wanyitĩirwo ciana mateka nĩ ndaimono nĩ ndohora ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we wanyitĩirwo mũthuri nĩ ndaimono mũthuri anyitirwo mateka nĩ Saitani nĩ ndohora mũthuri ũyũ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wanyitĩirwo mateka mũtumia waku nĩ ndaimono nĩ ndohora mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru roho mũũru ũrĩa watonyire thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩ ndaũrutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno toranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wĩgocithie na athuri aya Mwathani wĩgocithie na atumia aya wĩgocithie na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hinya wa kuohorana ũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai twĩrĩtwo tũthiĩ thĩ yothe tũhunjie na nĩgetha tũgarũre andũ aya matuĩke atũmwo na arutwo a Jesu Kristo na arĩa mohetwo nĩ ndaimono tũmohore arĩa arwaru tũmaigĩrĩre moko nĩgetha mahone amũkĩrai kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩyo toimaga harĩ ũrĩ nĩ tondũ wa arthritis wĩyo toimaga harĩ ũrĩ nĩ tondũ wa kũimba magũrũ na mũrimũ wethwo ndũroneka ndagũthaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ ũgũkĩra na rĩtwa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie wega wa Ngai ũtũigane rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ twĩrirĩirie gũkuona rũcinĩ rũrũ nĩ twetereire gũkuona rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku nĩ twetereire kuona ũgĩtũgitĩra nĩ twetereire kuona ũgĩtuohora na ũgĩtũtigithũkania na maũndũ methoni ũgĩtũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara ũgĩtũtigithũkania na ikuũ ciothe na mathĩna mothe marĩa Saitani atũrehagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩagitĩre na tũrĩarũĩrĩre nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ciana ciaku nĩ njohore mũthuri waku nĩ muohore mũtumia waku nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtiĩtigithĩria kugĩrĩria ndaimono tũtiĩtigithĩria kũgathĩrĩria ũrĩa watwĩtire na tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroria igũrũ rĩanyu meciria-inĩ manyu mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ ũtorania-inĩ wothe ũrĩa mũtoranĩirio naguo nĩ Ngai na ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na gũtoranĩrio naguo hinya wa Ngai witũ ũronekana thayũ na gĩkeno ũrogĩa nakĩo rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuge
amen, amen, amen. Tuheo rwimbo. Mwathani arogocwo muno ikara na ithuĩ Ngai gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa tũrutĩte na ũrĩa twanaruta nĩ tũbatiĩ kũgĩa na igongona rĩa gũcokia ngatho ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ tũbatiĩ
kũgĩa na hinya wa Ngai ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwendaga ũrikĩre meciria-inĩ maku, ũrikĩre ngoro-inĩ yaku, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Wĩre Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai, tondũ wanahe ciringi ĩmwe tu, wanahe ciringi 2 tu, wanahe ciringi 5 tu, nganyitĩrĩra wĩra waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ĩra Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ wanahe ciringi 5, wanahe ciringi 10, ũkanjĩhokera ciringi icio ciaku 10. Mwathani arogocwo. Niĩ ndũnjũĩ, ona niĩ ndikũĩ, no thutha wa kũnyitithanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai ũyũ agakwĩhokera mbeca ũraraga ũgĩciona na ruo, ũitĩte thigino nĩ tondũ wacio. Mbeca ingĩ ũikĩtie mĩoyo yaku ũgwati-inĩ nĩgetha ũcione. Nĩ ngwendaga tu ũtumũre kanua gaku wĩre Ngai, nĩ thengiũ tondũ wanandeithia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus. Mwathani arogocwo. We ũtagethete nĩ ũkũgetha. Nĩ ũhandĩte na ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda rĩa kuona magegania igũrũ rĩa ciringi ĩyo ũrutĩte ĩrĩ igongona nĩ ikinyu. Maithori marĩa ũhandĩte namo kũgerera thimũ-inĩ ici ciakwa, kũgerera paybill-inĩ, njĩra ĩrĩa yothe ũhũthĩrĩte, ona kana nĩ ya Western Union, ona kana nĩ ya account number, arĩa manetia account number yakwa, kĩrĩa ũhandĩte ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Na nĩ mũbatiĩ nĩ mwĩtaũkagwo na mwĩmenyage, rĩtirekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Igongona rĩothe wanaruta, rĩrĩ inene, rĩrĩ inyinyi, hĩndĩ ya kũgetha nĩ ikinyu. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩũhoera mũno na ngakorwo ndĩna ruo mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ngakuithio mũrigo mũritũ mũno waku we. No tondũ mwene ũhoti nĩ akoretwo akĩnjarĩria mũno ũhoro wa ũndũ ũyũ, reke njarie kĩrathimo igũrũ rĩaku. Nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno na nĩ ũndũ mũhithe mũno. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩrĩa ũrutĩte, gũtirĩ. No igũrũ nĩ rĩũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ wathĩkĩte kwĩhokeka na icunjĩ cia 10. No igũrũ nĩ rĩũĩ kana nĩ wathĩkĩte kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Igũrũ nĩ rĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩũĩ. Igũrũ nĩ rĩũĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha andũ mahoerwo mahone na tũigue mawĩra marĩa tũiguĩte na tuone maũndũ marĩa twĩkĩte he ciringi. Nĩ kwĩhokerwo ndĩhokeirwo ciringi ĩno yaku, na ingĩaga gũkuonia ĩna bata, na ingĩaga gũkuonia ihinda rĩa kũgetha nĩ tondũ wayo. Gũtirĩ mbegũ ĩtũraga tĩri-inĩ. No akorirwo ti Ngai ũrĩa njũĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie tũraria ũhoro wake. No akorirwo ti Ngai ũrĩa ũikaraga kũrĩa matu-inĩ ũrĩa waririe ũhoro wake nĩ Danieli. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ,
bewi yohadite itunda riu urutite ciringi urutite kindu giothe uheanite kigongona-ini uheanite ni tondu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukagĩe na kwĩrira, ndukagĩe na gũtangĩka na twaregana na ataki ciothe cia ndaimono nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩra Ngai, nĩ niĩ Mwathani watũmire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ndware ciringi ici 10, ndware milioni ici 2, ndware milioni 1, ndware ngiri ici 500, ngiri ici 700. Nĩ niĩ watũmire ndware ciringi 30 tondũ nĩcio ndarĩ nacio. Nĩ niĩ watũmire ndĩhokeke na ciringi ciakwa 100,000 ngĩciruta paybill namba-inĩ, ngĩciruta thimũ-inĩ. Ngai, nĩ niĩ watũmire. Ta wĩyĩte rĩtwa, nĩ niĩ John Githiri watũmire thiĩ ndĩhokeke na kũruta gĩcunjĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai, angĩkorwo nĩ kũragethwo ndĩrĩ ũmwe wa kũgetha. Mũruti wa wĩra etagĩrĩra thikũ 30 akarĩhwo kũringana na mũrutĩre wake wa wĩra. Ũguo wehokekire wĩ mũruti wa wĩra hamwe na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mũcara ũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũcara ũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno. Ici nĩ ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu, mũthamaki ona ciana nyinyi. Aya Mwathani marutaga wĩra mũthenya na ũtukũ, na mbeca ici ona magĩciona na ruo nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 na mĩhothi yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na ũndũ ũyũ nĩ ũndindĩkĩrĩirie mũno naguo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ nginyu, hĩndĩ ya kwamũkĩra nĩ nginyu. Nĩ ndĩmarutĩte na ngamathomithia, ti hĩndĩ yothe ya kwamũkĩra. No rĩu irathimo cia matu-inĩ ũrĩa itamenyekaga ũrĩa itariĩ, no thamaki wa Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩguo wathanĩte hĩndĩ ya kũgetha ya andũ aya nĩ nginyu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩ hingo ya gatatũ kũnjarĩria ũndũ ũyũ, na nĩ ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno ithe wa muoyo. Niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mahũthĩrĩte thimũ ici, kũrĩ andũ arĩa othe magĩrĩte paybill namba-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinye harĩa gĩkinyĩte ũmũthĩ. Nĩ ndungata ici ũhũthĩrĩte, nĩ andũ aya ũhũthĩrĩte na indo ciao, nĩ thigino ya andũ aya ũhũthĩrĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova, na tondũ ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, nĩ ũrĩhaga kĩndũ na kĩndũ. Nĩ kũhanda mahandĩte mũgũnda-inĩ waku, na ugĩte hĩndĩ ya kũgetha nĩ nginyu. Ndahingũrithia mĩrango yothe hingĩtwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na irathimo ciothe inyitĩirwo mĩgwate rĩera-inĩ. Ndaria mwaki wa roho mũtheru rĩera-inĩ. Saitani ũtigana na indo cia andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Saitani ũtigana na indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩgocithagia. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, ngĩkwĩra mandirikanĩre no mandathimĩre. Thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ waku na gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩ matukuĩte ngamba. Mũthamaki wa thamaki nĩ maikĩtie moko tĩri-inĩ na magatukuya ngamba. Nĩ kũrĩ na mĩthabibũ ĩhandĩtwo na ĩkamera na itunda rĩkarĩo. Nĩ kũrĩ andũ matararĩ na mwĩhoko no makagĩa na mwĩhoko nĩ tondũ wa andũ aya kwĩhokeka na indo ciao.
nĩ kũrĩ andũ maroretwo nĩ hinya na igũrũ rĩa andũ aya gũtukuya ngamba na gũikia moko mao tĩri-inĩ ũrĩa Isaia eroiga tukuyai ngamba Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo andũ aya makahona na makagĩa na mwĩhoko. Nĩ kũrĩ andũ mararĩa kũũra no rĩu nĩ ũmakũrĩte ũkombo-inĩ wa waganu no kamahonokia nĩ tondũ wa andũ aya gũikia moko tĩri-inĩ makaruta kĩrĩa mathĩte mĩgũnda-inĩ yao nao makarehe maciaro ma mbere makarehe icunjĩ cia 10 ona mĩhothi ya kwĩyendera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndĩ na kĩeha kĩnene tondũ ndũyũ nĩ ũnjarĩirie rĩa mbere na rĩa kerĩ ti hinya wakwa niĩ no nĩwe wathanĩte na nĩwe wathanaga kĩgongona-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ũthamakĩre mĩhuko ya andũ aya thamakĩra mĩgũnda ya andũ aya thamakĩra mawĩra marĩa andũ aya marutaga moko ma andũ aya Mwathani ndũkareke mahunithie ona ndũkareke mahurunje. Jehova mũthamaki wa thamaki wĩrathimĩre moko maya wĩrathimĩre andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania waku mũnene nĩ wonekanĩte na hinya waku nĩ wonekanĩte. Jesu mateithie ũmatungate no mamenyerere. Indo iria marutaga ti indo cia ndĩtongie nacio niĩ ti indo cia njikare maica mega no nĩ indo cia ndute wĩra waku kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe. Ndeithia na ũhotithie ndeithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndikanagĩo nĩ tamaa ya indo ici cia andũ aya ũreke irute wĩra waku na igũteithie nawe ũmarathime mũthamaki wa thamaki. Mũhĩrĩga wa Lawi ndwagairwo mĩgũnda na niĩ nĩ njũĩ ũguo ndwagairwo mĩgũnda ndibatarĩte mĩgũnda na manyũmba batarĩte indo cia gũgũteithia na gũkũgocithia. Ndirĩ na mũrigo wa ciana ciakwa tĩ nĩgetha makangaya ndĩ na mũrigo wa muoyo wa tene na tene na nyinũkie irĩithia rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waheire gwĩtaũkwo no kĩhe kwĩmenya na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Niĩ ndirĩ mĩgũnda ndirĩ nyũmba cia gũkomborithia ingĩenda kĩrĩa ingĩenda nĩ indo cia gũgũtĩithia na cia gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo cia gũthira ndigwĩtio thamaki-inĩ waku indo cia gũthira na indo itahagwo nĩ thĩ na itũmaga thamaki magacĩra thamaki-inĩ magarũrũke. Jehova njehereria no kiugo gĩaku nĩkĩo tonga mũnene kiugo gĩaku nĩkĩo hinya mũnene nĩkĩo njetereire ũhe njĩra na ũhe direction ya ũrĩa batiĩ nĩ gũtungata na tondũ nĩ ũhũthĩrĩte ndungata ici Jehova ndaria kĩrathimo ndĩ kiugo-inĩ gĩaku na ndĩ ũmwe wa arĩa a mũhĩrĩga wa Lawi. Nĩ kiugo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki wendi wakwa na meciria makwa nĩ gũgũtungata na gũtũũra njĩra-inĩ ciaku. Jehova ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu manahotha thimũ-inĩ ici manahotha paybill namba-inĩ manahotha akaunti-inĩ manatũmana kwa Western Union managerera njĩra ciothe nginya cia MoneyGram. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kwĩnogia gũkũ menogagia makiumagara gũthiĩ gũtũma mbeca icio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Narĩo ihinda nĩ ikinyu mũgũnda-inĩ ũyũ mahandĩte ti mũgũnda mũhĩnju amũkĩrai magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩnguona arĩ wega ũndathimĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩgetha matũũre magwĩtigĩrĩte na matũũre makwambararĩtie. Wega waku reke maigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Arĩa marutĩte icunjĩ cia 10 mũthamaki wa thamaki makũmĩre cianangi nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Arĩa marutĩte maciaro ma mbere first fruit Jehova wĩgocithie nao tondũ nĩ makinyĩte mabũrũri-inĩ marĩa merĩire
na makona mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa weho ihinda-inĩ rĩrĩ makehokeka na icunjĩ cia 10 rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra makehokeka na maciaro ma mbere rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ marutĩte love offering na makaruta magongona maritũ mũno Jehova ndathimĩra athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge nĩ mehokekete aingĩ ao nĩ mehokekete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao matũrie wega-inĩ waku matũrie kiugo-inĩ gĩaku na niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndahitha mawĩra mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha indo ciao thakame-inĩ ya Jesu Kristo indo ciao itikũhurunjũka rĩngĩ na itikũra hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki thamakĩra miumagarĩre yao na mĩhũndũkĩre yao nĩ magongona marutĩte reke mamarĩrĩrie moko maya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo makĩamũkĩra indo iria mekwamũkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mekwamũkĩra indo cia kĩgongona ciumanĩte na kũrũa indo ciĩna kĩrathimo itekuongerera kĩeha kana maithori thayũ na gĩkeno nĩ ciaku na nĩwe ũrekagĩrĩria mbembe ciage ndutu nĩwe ũrekagĩrĩria waru ciage gũtuĩka makũgi Jehova mũthamaki wa thamaki nĩwe ũrekagĩrĩria irio ciage gũthecwo nĩ igunyũ reke magethe mbembe itarĩ na ndutu magethe waru itarĩ na makũgi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magetha mao reke mamakenie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Torera ine wakwa
na thayo mushayo nitayaga maithori nititaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ni wega Ngai wakwa ni kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wa
ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua imenya we tiri wĩ mũheani tiri nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria para wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria para wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria para wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria para wanarũa ndũiga nĩ wega Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega Ngai wakwa nĩ tondũ wa kũrĩa wanangĩria. Nĩũĩ Ngai nĩ akũrũgĩtie kũndũ kũingĩ. Nĩũĩ kinya kũu kwanyu itũũra-inĩ rĩ gũtionekaga ta kwanyu kũngĩpakwo ngari. Gũtieciragĩrio no gwakwo kanyũmba ka mahiga. Ona tiga ka mahiga gũtieciragio no gũkoragwo nyũmba thĩ. Bona no gũkĩgĩe na kanyũmba kena gakoroge thĩ gwĩtagwo gwĩkĩra thimiti kũu. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ akũrũĩrĩire. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na rekei ndĩmwĩre ciĩrĩro cia Ngai nĩ cia ĩ na amina. Na waigua kiuga ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Igũta cigũikara thĩ ikue nĩ ng'aragu. Ndũkaigue thĩna werorera mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu akĩgetha. Ndũkaigue thĩna tondũ ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkiuma na Gĩthũngũri. Oro rĩu Ngai agĩtwatha twarĩ na Reverend Lecho. Ngai agĩtwatha tũrũgame harĩa Rĩabai. Tũgĩkora mũtumia mũrwaru mũhatĩrĩrĩku wĩna mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Na nĩ kwendia endagia. Ngai agĩtũteithia tũgũre indo icio ciake ona imwe tũtekũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩkũra. Twakũra twaikaikũrũka Reverend Lecho akĩnjĩra na ona tũtiuma tũgũre indo. Ngai agũtũrũgamĩtie hau twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũcio na tũmũhoere ahone. Naho ngari twacokirie ribathi. Tondũ tungata-inĩ ndũrĩ ngarari. Na tũgĩthiĩ tũkĩmũhoera mũtumia ũcio atũrĩtie mũrwaru. Ngai akĩmũteithia na akĩhona. Na Ngai agĩũkĩria wĩra wake. Ũmũthĩ nĩngeraga ho ona ingĩgeria kũrũgama ndihotaga. Tondũ no ndĩmuona tondũ ũtungata ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ wathengire. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ yake ya kũgetha ĩgĩkinyio nĩ Ngai. Hĩndĩ yake ya kwehererio ruo ĩgĩkinyio nĩ Ngai. Na tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo. Ari na arĩ ithe witũ rekei tũtige gũikara twĩrigĩtwo. Rekei tũtige gũikara tũtekwĩmenya na tũtegwĩtaũkwo. Mũgambo warekererio kuma kĩgongona-inĩ. Tapa anointing ĩyo no teng'eranie na ihinda rĩu na wĩre Ngai nĩ thengio na wĩkirĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aranjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa kũmwamũrĩra ciana cianyu. Na
Ũndũ ũcio ndĩrawarĩirie kũraihu no reke ndĩwarie. Ciana cianyu nĩ iramũrwo na cingĩrio ũtungata-inĩ. Na ndagwetete ũndũ ũcio Jumatatũ last week kĩitha harĩ mũthenya ndĩragwetete ũndũ ũcio. Kũrĩ andũ mamũrĩirwo ciana ciao na ikaingĩrio ũtungata-inĩ. Na rĩrĩa Ngai angũragĩrio ũndũ ũcio ndarigagwo ũũ nĩ atĩa. Na nĩ tũhoeire ciana mũno na tũgetĩkia iheo iria ciĩ thĩinĩ wa ciana citũ itikũiywo nĩ Saitani. Ũguo waigua ũtungata wothe twarekereria kĩgongona-inĩ ũkawĩkĩra meciria-inĩ na ngoro-inĩ. Ũririkane he maandĩko moigĩte Mariamu nĩ athikagĩrĩria ũrĩa wothe Jesũ aroiga na ũrĩa areka. Atĩ na maũndũ macio mothe rĩ amaigaga ngoro-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mamũrĩirwo anake ao, nĩ kũrĩ andũ mamũrĩirwo airĩtu ao matuĩke ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ megũka na mahunjio na gũtũkĩra na Ngai amarathime. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo raiguire ngĩkwĩra mũthenya wa igana nĩ ngũcokerwo ũndũ ũcio tondũ nĩ njokereirwo rĩngĩ na rĩngĩ. Mekũhunjia moragie twaregaga gũthiĩ kũhunjia Saudi Arabia nĩkĩ? Atĩ Bishop Githiri ndwathiaga kũhunjia Saudi Arabia nĩ gwĩtigĩra? Ithuĩ tweragwo nĩ kũraganagwo. Atĩ mũtiathiaga kũhunjia India? Atĩ ababa na aguka matiathiaga kũhunjia India? Ciana cianyu nĩ ciamũrĩtwo na nĩ ciĩhokeirwo wĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ noguo nĩguo kũrĩ. Githĩ Ngai ũyũ tiwe weranagĩra mwana kwa Manoa atĩ nĩ ũgũciarĩra Jehova Mũnasiri? We Gideoni njamba ĩno etirwe mwana. Jeremia ona ũtanaciarwo ũtanaingĩra nda ya nyũkwa nĩ ndakũĩ. Ithuĩ tondũ twĩna roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo tũtikũnũha gĩkĩ Ngai athurĩte na tũtikũraga ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndikũnũhĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai anjarĩirie ndĩ thĩinĩ wakĩo. Atĩ nĩ wamenya nĩkĩ kĩrĩa nĩ thuna ya kĩgwa. Nĩ nyamũrĩte thuna ici, nĩ nyamũrĩte mbeũ ici. Andũ aya nĩ mehokekete, nĩ ngũmarathima asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũkwamũrĩra rũciaro rwaku na nĩ ũgũtungata naruo. No ũndũ ũcio nĩgetha ndĩũtumũke ndĩwarie nĩ mbara. Bwana to rĩngĩ nyonaga tarĩ niĩ anga ndeciria, rĩngĩ anga tarĩ niĩ ndetũma. Bwana asifiwe sana. Hihi andũ aya nĩ mekũigua na nĩ mekũnyita. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũhandĩra ciana ciaku mbeũ ya ũtungata. Na iheo iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ imenyererwo. Mwathani arogocwo. No menya mekũrathimwo na kĩrathimo gĩa kũrũa mbara ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa thĩ ĩhana. Paũlũ amũrirwo na agĩtherio na akĩrutwo ngaraco maitho gatagatĩ-inĩ ka igongona ciaragia iria ciatigĩtwo nĩ Elisha na Elijah. Mwathani arogocwo. Cia Ngai cia Baali. Ũririkane Elijah akakĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli mwena ũyũ na nabii Ngai cia Baali maka kĩgongona mwena ũyũ. Kĩa Elijah kĩahĩa. Ũririkane haha mwaki woima na igũrũ wa cina kĩgongona kĩrĩa kĩoragirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ anabii Ngai cia Baali. No kĩgongona kĩrĩa mahandĩte ndamomorire nĩcio ciagiaga mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Ithuĩ na ithuĩ tũkũruta wĩra tũkinyie harĩa tũgũkinya mokage magatheka. Mwathani arogocwo. No nĩ makamenya nĩ kũrĩ na mbeũ. Nĩ mekũmenya nĩ harĩ na mbeũ ihandĩtwo nĩ aguka na cũcũ na tata. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkũgarũrĩra rũciaro rwaku. Mwathani arogocwo.
no ndocio ni undu wiruo ona ngewaria ni undu wi thiini muno no ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame ona no urigwo urakeri na urandeithia kindagika-ini ino. Bwana asifiwe sana. Urandeithia ki riu uhoro ucio uraria ri ni tiguo ndirabatara ndorete thibitari kuona muthuri wakwa ni murwaru, kuona mwana wakwa ni murwaru, kuona tata witu ni murwaru, kuona mamu wanyu ni murwaru. Uhoro ucio ti wakwa. Igua utuike muira. Kaithe twari kuo igongona ikiambwo ni Elijah. Kia Ngai wa Israeli na kia Bali. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Hallelujah. Uguo wiro uri urutite kigongona-ini giki ni ukuona na maitho maku. Ndwikoma kaburi-ini utonete maciaro ma wira uyu. Na haho nyite muno ti wone maciaro ma wira uyu hetwo hihi kana ndeithitio na ndathimitwo na sati cia magarurira meri. Ti wone maciaro ma wira uyu ati gutwike riu ni mafiu ni maciaro ma wira uria ndutite ni ndiratwarithia ngari nene kana ngari nyinyi kana ngari ya maguru matatu kana ndiratwarithia baithikiri kana bikibiki. Ti uguo. Urutite wira ni tondu waku na nyumba yaku ni ukuona maciaro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni ukuona no ndu uyu kuona gwaku hau o hau haku na ni ui ndwithie haraihu na ihinda ritari iraihu no ukuhura thimu njire bishofu kuhana gutari Githiri wa Nding'uri kuhana gutari. Ngai arotuteithia. Ngai arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Na ingiaga kwaria mugambo uyu ingikorwo ndi muthinjiri Ngai munuhi muragi wa cioneki. Ni muthurirwo ruciaro rwanyu. Ni mwamurirwo ciana ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ciana cianyu ti ngigu ni njugi. Na ndukanete mwana uge ni mukigu wewe muritu muno. Gutire mwana muritu tuciarite. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo gugwikara. Mundu wa kuigua igue na ige maundu macio ngoro-ini yake. Hindi ya maundu macio gukinyanira ndwikorwo uingirite kaburi-ini. Mwaka ugikomanira na uria ungi ni ukwionera ni ukwiiguira mbeũ iria Ngai ahandite gwaku mucii. No kumaka muno. Ukumaka muno. Tondu ucio niwe Ngai uria turatungata. Thiini wanyu ni kuri na Samson. No aya matikwenjwo njuire ni Delila. Andu akwaria mugambo ucio nio magaga ihinda riu. Ni Samson iraciarwo munasiri to muhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Gutiari na kaba. Jikani watauko. Ati no uraciarwo. No wetwo njamba ni Gideoni. Ngai ni amutoranirie. No athurwe muthamaki ni Daudi. Woi Ngai utigithukanie muthamaki Daudi uria wiho ihinda-ini riri na uru wothe na waganu wothe. Mugambo ucio ni urabatarania riera-ini.
tutikwaria migambo tere yaririo ni Ibrahimu. Sara ni mwana wa maitu, the same mugambo noguo wahitukiire kanua-ini ka mũriũ Isaka. Rebeka ni mwana wa maitu, o haria. Hallelujah. Tuheo rwĩmbo nigetha tuthome kiugo kia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ Murata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 6 kamũra-ini ka 22. Jeremia 6 kamũra-ini ka 22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ona ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũka magoka moimĩte bũrũri wa mwena wa gathigathini, naruo rũrĩrĩ rũnene rwarahũke rume o gĩturi gĩa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-ini ga 23, nao magoka magwete mota mao na matimũ
nao nĩ ei mũno na matirĩ tha. Mũrurumo wao magĩũka ũgambaga o ta ndihũ cia iria rĩrĩa inene. Nao mathiaga mahaicĩte mbarathi na magethamba wega o ta andũ merekeire ita-inĩ, nĩgetha magũkĩrĩre we mwarĩ wa Sayuni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke thome rĩngĩ kamũra-inĩ ga 23. Nao magoka magwete mota mao na matimũ, nao nĩ ei mũno na matirĩ tha. Mũrurumo wao magĩũka ũgambaga o ta wa ndihũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene. Nao mathiaga mahaicĩte mbarathi na magethamba wega o ta andũ merekeire ita-inĩ, nĩgetha magũkĩrĩre we mwarĩ wa Sayuni. Nĩgetha magũkĩrĩre we mwarĩ wa Sayuni. Bwana asifiwe sana. We niwe mwarĩ wa Sayuni mũthenya wa ũmũthĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 24. No thikĩrĩrie. Githĩ tũtiarĩtie maũndũ maingĩ? Ta thikĩrĩria ũmũthĩ na matũ maku merĩ. Ngumo ya ũhoro ũcio nĩ tũmĩiguĩte. Namo moko maitũ magaitĩka kũũrwo nĩ hinya. Ningĩ tũrĩ agwate nĩ thĩna mũnene ngoro-inĩ citũ, ona ruo ta rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo. Bwana asifiwe sana. Moko maitũ nĩ morĩtwo nĩ hinya. Ningĩ tũrĩ agwate nĩ thĩna mũnene ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe. Ona ruo ta rwa mũndũ wa nja ũkũrũmwo. Haha ha mũndũ wa nja ũkũrũmwo, Jeremia ũyũ nĩarĩtia kũiga nĩ tondũ wa ruo. Ona arũme nĩ marĩnyitaga mahĩndĩ ta mũndũ wa nja ũkũrũmwo. Nĩ mũndũrũme no agĩa na ruo enyita mahĩndĩ, enyita mbaru mwena ũyũ na mwena ũyũ, enyita ta mũndũ wa nja ũrĩa enyitaga rĩrĩa ihinda rĩake rĩa kuohoka rĩakinya. Na ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma na wĩ njĩra ũgĩũka. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ Ngai witũ nĩ egũtũthengeria twamwĩhoka. Tweherie mwĩtĩo thĩinĩ witũ, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Andũ nĩ megũka moke moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na angĩ megũka makuĩte ũrũrũ wa kũũraga, na angĩ megũka makuĩte kĩrathimo na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko manyu matikae kũũrwo nĩ hinya. Ngai ndũkareke maya moko maitũ morwo nĩ hinya. Na ndũkareke tũrĩ arũme twĩnyite njohero, tondũ Jeremia nĩ egũtũtarĩria ũhoro ũcio na ndikwenda kũũrũgĩrĩra tondũ nĩ tũgũkinya hau. Tondũ aringithanĩtie ruo rũrũ rwa mũndũ wa nja na ruo rũrĩa rũgũkorwo rwĩ kuo mũhuro wa riũa,
na thina uria gukorwo wikuo thina ya Ngai ati nginya kundu rume mekuigua ruo menyite njohero ta mundu mukokurumu kwanja yite ta mundu mukoguciara na ni arume ni ruo ni gugakorwo uru utari woneka thi ona korwo bare tari yoneka na gutiri undu murito ta muthuri kwirorera muriu akiuragwo ni tondu wa kiugo kia Ngai guka kwa muru wa Ngai ni gukorwo na thina ni tondu wa andu aria matamui Mwathani arogocwo tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 25 menyai mume mucie muthie mugunda ona kana mucerange njira-ini ni undu kuu guothe nikuo ruhiu rwa njora rwa thu ruri onaguo undu wa kuguoyohania windwere ciothe undu wa kuguoyohania windwere ciothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku yuhoro uyu ri Jeremia arenda kuga ati Jeremia 3:25 do not go out to the field walk on the roads, for the enemy has a sword and there is a terror on every side. Itura ni irigicerie ndukoimeja ndukanathie itherero na ndakwire Jeremia aragia uhoro wa guka kwa Jesu Kristo ethiini muno ungikaigua ari kuria migunda-ini ndukanathie ungikaigua ari nyumba iguru mabati-ini ndukanathie Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ arotuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe hinya wa gutorania okuma kuri Ngai tareke tuigire kamuraini ka 26 Jeremia 3:26 hena maũndũ itarenda kurikira muno ni undu wa time na haha haria wiguaga ndarugirira ngwiraga ukamenya ni ngucoka ho wona tuingira thiini wa ibuku ria kuguũrĩrio haha no turicoka Bwana asifiwe sana kamuraini ga 26 atiriri mwari wa andu aitu tathikiriria atiriri mwari wa andu aitu wiyohe endeguo wiyohe tama wa ikonia wigaragarie muhu-ini itikana na kiriro ta kiria kiriragirwo mwana wa mumwe urire na kigi ugwatitwo ni kieha kinene muno ni gukorwo mutahani agatukorerera na kiguo maya ni maundu me thiini muno Jeremia araria Mwathani arogocwo Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha Ngai witũ arotuhotanĩra ndĩrenda twehere thiini wa Jeremia 6 tuingire kamuraini ga 27 atiriri we nawe ri ni ngũtuĩte ta mũturi haha ũthikĩrĩrie mũno ni ngũtuĩte ta mũturi wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa tathikĩrĩria na mũroria niguo ũmarorie ũmenye ũrĩa mĩthiĩre yao ĩtariĩ ĩno nĩ gũtuo tũtuĩtwo ta mabundi nĩ gũtuo nduĩtwo ta bundi nĩ Jeremia nĩ kwĩrwo arerwo ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai Jeremia ũyũ wothe nĩ mũgambo wa Ngai na ngwĩciria nĩtũthomete na nĩ ũnyitĩte Jeremia nĩ gũgũtua ngũtuĩte ta mũturi nigetha ũgerie andũ aya ũmarorie ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũcokere rĩngĩ 27. Atĩrĩrĩ we nawe rĩ, nĩ ngũtuĩte ta mũturi wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa. Ngai angĩkorwo nĩ niĩ ũtuĩte ta mũturi wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ aya, ndũkanareke hĩtithio na ũmwe. Na ona tiga kũhĩtithia, ndũkanareke hagĩe na ũmwe ũkũra. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mwathĩke. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngũtuĩte ta mũturi wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa, ũguo inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai. Na niĩ ngatuo ta mũturi, mũndũ ũrĩa ũturaga indo. Na Ngai akanjĩhokera kũrũgama gatagatĩ-inĩ kanyu, nigetha ndure meciria maya manyu, ndure ngoro ici cianyu, njake ngoro ici cianyu. Mĩĩrĩ ĩno ndĩmĩcokanĩrĩrie kũrĩa ĩtharĩtio nĩ ndaimono. To Saitani nĩ athorojete mĩĩrĩ ĩno. Ngai nĩ kũndua nduĩte ta mũturi. Ngai anduĩte bundi. Gwake meciria, njake ngoro ĩno ona mwĩrĩ ũyũ. Nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Kwenda kwaria mũno. Kamũra-inĩ ka 28. Jeremia 6:28. Ta thikĩrĩria ũigue na wa andũ arĩa onengeretwo, ũtuĩtwo bundi wao, ũtuĩtwo mũturi wao ũrĩa mahana. Kamũra-inĩ ga 28. Andũ acio nĩ kũmia momĩtie ngoro makanema. Nao nĩo mathiangaga ũũ na ũũ, makĩnjũkaga mahana o ta gĩcango na kĩgera, na manjĩkaga maũndũ mathũku mũno. Manjĩkaga maũndũ mathũku mũno. Maũndũ mathũku nĩ marĩkũ marĩa twĩkaga Jehova ariũ na ithe witũ? Bwana asifiwe sana. They all act corruptly. Yagĩthũkũ hahero iga wegai. They are all hardened rebels. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atwĩhokeire maũndũ manene. Na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. No Ngai agũtuĩra mwana waku mũturi, ndũkae kũnoha. Wagũtura mĩoyo, wagũtura ngoro ici, wagũtura meciria maya. Nyonaga rĩngĩ ngoro yoka yũrĩtwo nĩ hinya, no kona mũtumia ũcio nĩ aiganĩra, mũthuri ũcio nĩ aiganĩra, mwanake ũcio nĩ aiganĩra, atĩ ngũkaga o gũkuona tu bishop, njigue ngoro yakwa yacokwo nĩ thayũ, tondũ ndĩramenya harĩ mũgambo ũkwaria na nĩ ngũũthikĩrĩria. Ngoria Ngai, ĩkai nĩ ndĩkĩrĩ ũ? Na rĩrĩa ndĩrathiaga ibuku rĩrĩ thuru, tondũ nĩ nyambaga gũthoma, rĩmwe na rĩmwe nĩ nyambaga gũthoma, rĩrĩa itathomete mũno ibuku nĩ nyambaga gũthoma, ndikae kũrehe matũhũhũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndeciria ũhoro wa bundi na ũhoro wa mũturi ũyũ, ndĩrona rekei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, metha nĩ ndicainagwo na ĩkandicainĩka, nyũmba nĩ ĩcoragwo nĩ marteki na ĩgacoreka na ĩgakĩka,
no muoyo uyu na ngoro ino ni nditu gwaka gukira manyumba maya na mametha maya. Meciria maya ni maritu gwaka gukira stulu ici na ite ici tuikaragira ona ire cia guthiururuka ni nditu gwaka. Meciria macio ni maritu muno kumaka. Na nikio Ngai aratwira atutwite aturi a andu ake. Nake Jesu eguka na njira iriku ni ngatuma mutwike ategi a andu. Ndenda gukuhingura maitho nigetha one. Ni ngatuma mutwike ategi a andu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke jokere kamuraini kau ga 27. Atiriri we nawe ri ni ngutwite ta muturi wa kurugama gatagati-ini ka andu akwa na muroria niguo umarorie umenye uria mithiire yao itari. Ni ngatuma mutwike ategi a andu. Ucio ni mugambo ki. Uyu naguo ni mugambo wa Jeremia. Ndiye kana wanyita migambo yo ri thiaga. Bwana asifiwe sana. Tutigocokera ga 28. Take tuthome ga 29. Miura ni kuhuruta irahurutwo na hinya muno. No gocorai ni kura irorira mwaki-ini. Hallelujah. Wira ucio wothe urarutwo wa kumatheria ni watuhu. Ni gukorwo nganga cia waganu itingithenga thiini wao. Nganga ni ndu. Nganga cia waganu itingithenga thiini wao. Tareke tuigue maritwa maria maritagwo andu aya thiini wa kamuraini ka 30 na Jose utaipu narua. Good. Nao maritagwo fedha thatu ni andu aria angi ni undu Jehova ni amaregete. Fedha thatu. Ndiraririkana wega na ndikwenda kwaria muno. Ndiwe muno no tareke ndige kuga ni maandiko. Ni hari tofauti ya kugasa na kurijeto. Fedha thatu. Mwathani arogoco. Ngai witũ arotuteithia. Ureciria ati uhoro uyu wa fedha thatu. Mundu gwitwo Judasi amukirire fedha cigana ciathatĩire moko-ini make agicicokia kigongona-ini tonokuo ciarutĩtwo. Cikioywo ni athĩnjĩri Ngai fedha ĩyo igithatio igithie kũgũra gĩthaka gĩa thakame gĩa guthikagwo ati ageni. Fedha ĩyo igithata na yarutĩtwo ya wĩra wa Ngai ikionekana no igure thakame, ikionekana no yendie, no yume mũrũ wa Ngai. Ni ũhoro wĩ thĩinĩ na handa akora nĩ tũgũcokera hothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndakwĩrire Jeremia maũndũ maingĩ marĩa aragia. Ũngĩaga ũgĩ wa Roho Mũtheru na Roho wa Ngai agĩgũtũteithia no twage gũtaũkĩrwo. Ona no ũburuti mũno. Nĩ mũritũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ni athuri aria maragia na thimo cia ũgĩ niguo ndimwitaga nie hakwa na ndinakwira we umwite ugu. Na kihumo kia ũgĩ wa Jeremia kiugo-ini kia Ngai ni mugambo uria warekereirio ni Ngai we mwenyewe.
na akimwita na ritwa riake. Gwitwo ni Ngai ni kuiganite, ukorwo wina ugi wa iguru muno. Jeremia ono tanobo ndaine ya nyukwa ri no ndakui. Uguo ni ta kuga na rio muthirimo-ini wa ithe ri Ngai no oi Jeremia ati naingira ndaine ya nyina ri Ngai yake mwamura kora giciria experience iyo ni nyinyi yari na Jeremia. Mugambo ra mwamura ari nginya ndaine ya nyina. Kora thaka na mwana mutherie, kora thaka na mwana mwamure. Ndiye kana twataukwo ari na rinde witu, na ndiye kana twanyita uhoro ucio. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thayu no tugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyuĩ. Ati nao maritagwo fedha thatu ni andu aria angi ni undu Jehova ni amaregete. Ngai aroreka tutuike andu akirathimo, na Ngai ndugaturege tukiriraga maithori. Ngai ndukariganirwo ni ithuĩ tugigwitaga na tugigukayagira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Thayu no tugi wa Ngai uroge iguru rianyu, wihokeku wa Ngai uroge iguru rianyu, hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu, utorania wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Nigenetio ni Ngai ni tondu woria atumenyereire na ni tondu woria atuhotaneire. Nigenetio ni Ngai ni tondu wa hinya no theru wake. Nigenetio niwe ni tondu woria witikirite kuhuthika wira-ini uyu. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na amwike wega, na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Ni tondu wa utungata uria Ngai atuhete mahoya-ini ma ruci-ini kiumia-ini giki, na kiumia ni giathira twatigia hwaini tutungane githaa gia thaa 2 tuthii uguo kinya githaa gia thaa 4. Wega no tugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ, na thayu na gikeno kia Ngai kirogia hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo na muririkane kuhotha. Ni mwaigua ndungata cia Ngai, o kiria wina kio uhothe umuthi. Kana ciringi 5, kana ciringi 10, kiria guteithio ni Ngai hotha. Na ndaria kirathimo iguru ria Ngai, iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Tunane hwaini ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Lecho Wangari. Oke atwarithie na mbere no horo wa kigongona kia uthingu no theru. Ngai amurathime na mwike wega, na nindaigua ndanoga. Bwana asifiwe sana. Nindaigua kuri undu wekika. Bwana asifiwe sana. Nyambe thie huruke ithaa riri rimwe. God bless you. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njira ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihini, we mũthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite,
okĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩa ũngĩenda. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai okĩrĩa ũngĩenda.